Gikundi gĩkĩ kĩa aikari kuma wodi-inĩ ya Olkeri rungu rwa kambuni yao ya Ole Kisebo matarĩirie ũrĩa kũrĩ mwaka wa 2020 makenereire kũheo wĩra nĩ thirikari ya kaunti ya Kajiado wa gwaka kĩrathi kĩa natharĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nalepo marĩ na mwĩhoko wa kuona mbeca cia gwĩteithia. Ole Kisebo itu kuma 2020 twahoire wĩra kwĩ gavana Ole Lenku na agĩtũhe atuheire wĩra wa gwaka ECD haha Nalepo Primary School. Tuhĩtũkĩire kwa mũjumbe wetu witũ Manje na twaheo nĩ twokire na tũgĩcanga mbeca na tũgĩaka. Marauga marĩkia mwaka ũyũ merirwo mekĩre nginya gĩitĩ na metha nĩguo marĩhwo mbeca ciao na makĩhũrithania gwĩkaguo, no mũgarũ na ũrĩa merĩgagĩrĩra hau nĩho kĩgirĩko kĩao kĩambĩrĩirie kuona matũraga marandũraga ciringi 1,500,000. Na kuma hĩndĩ ĩyo twagĩaka kuma 2020 nginyanagia no mũthĩ ũyũ tũtitwarĩhwo ona ndururu. Rĩu ihoya ritũ nĩ atĩ tũrakũhoya gavana ũtwethere mbia ũtũrĩhe tondũ kũrĩa twakombire mbia tũratũroretio igoti-inĩ na aciari a meha marutaga igana nĩgetha tũhote kwĩnji mũndũ. Rĩu tũkorora na kũ bwana gavana na twathiaga ciĩvarũa tũkahota gũcangana ciringi ĩyo tũhote gwaka kĩrathi kĩu na nĩkĩarĩkire tũgĩkĩra kila kitu nginya itĩ na thaa ici nĩkĩrarutĩrwo wĩra nĩ ciana nĩ irathomera na tũtirĩ twarĩho kuma 2020 up to now thaa ici nĩ mĩaka 4 rĩu tũrorete mĩaka 5 tũgĩthiĩ tũgĩkopa mbeca tũgĩũka tũkĩgũra itĩ tũkĩrehe na rĩu kĩrathi kĩu nĩ kĩrathomerwo ndagĩka ĩno twĩ haha. Ũguo nĩ tũroria atĩrĩrĩ rĩu rĩ mbia ici tũkarĩhwo rĩu. Marakaĩra gavana Ole Lenku kũmarĩha mbeca ciao makiuga guoya wao nĩ atĩ arĩkia itĩna rĩake rĩa wathani maya gũkaga mũndũ wa kũmarĩha. Yona jiona atari anene amakĩrĩire mbeca tondũ twamũria matũra tweterere rĩu nĩ hingo matwacitire ciarĩho na ithuĩ na tũkuona ta tũgũkua tũtarĩte tũrahoya mũhecimiwa witũ atũrĩhe mbeca ici narĩ tũkĩone gĩa kũrĩa naguo kwĩna ng'aragu. Atumia megũgĩthiĩ irima matarĩ marĩa ciringi yao. Ndĩrakwĩhoya gavana witũ Ole Lenku kwa gĩtĩo tũrĩhe mbeca icio ona nĩguo aya atumia aya o mũndũ arĩa ciringi yake. Makaya ma gĩkundi gĩkĩ kĩa Ole Kisebo mokĩte ihinda-inĩ rĩrĩa thirikari cia kaunti ikoretwo igĩteta nĩ gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩrĩa mamũkagĩra kuma kũrĩ thirikari nene makiuga nĩ ũndũ ũrahotomia mĩrutĩre yao ya wĩra. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.